Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni, tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre. Na thengiũ rĩu Eddie Nderitu nĩakanĩte mwaki wa mburu thutha wa mũthuri wake Father Abraham na mũthigari wa gakundi komũ Samido gwĩka gĩko gĩkĩ kũrĩ baby mama wake Senator Karen Nyamu na gũtiga Eddie acamũkĩte gũcamũka. Na Eddie, who is in her healing journey thutha wake gũtigana na Samido, is having a tough time gũkũ nenda-inĩ kuona Samido have moved on and moved in na Senator Karen Nyamu, with even these two thwarted events, magongona ma family me hamwe ta couples. Na thutha wa Samido ku introduce baby mama wake to his extended family members, rĩu nĩonekanĩte akĩ-orient Karen mũciĩ gwake, mũciĩ wa gĩcagi mwena wa Njororoko, Nyandarua, harĩa tũkĩonete Samido na Karen marĩ kiugũ kĩmwe kĩa ng'ombe. Ngĩkũririkania, in our previous videos nĩtũmemereketie atĩ Samido is not only an artist, to kũina tu akĩinaga, but he is also a great farmer, nĩ mũrĩmi wĩ kĩo, na one of his side hustle, which is really making good money from it, nĩ kũrĩithia ng'ombe ici cia grade, project ĩmwe ya ũrĩmi ĩrĩa ĩtũmaga ke agĩkorwo agĩthiathianga mũciĩ Nyandarua maita maingĩ. Na nĩ kũhithũrĩtio project ĩno ya ũrĩithia wa ng'ombe ici cia grade nĩ ideas na one of the successful projects ya Eddie hamwe na mũthuri wake Samido, but unfortunately Eddie is losing it all, kuona rĩu Karen Nyamu nĩwe ũrakĩramata indo ici Eddie agĩtigire na gũthiĩ bũrũri wa USA kũrĩa makĩrĩ na ciana ciake. Na thutha wa Karen Nyamu kũrekereria mbica ciake arĩ kũu Njororoko na ng'ombe ici, where she took to her social media pages kuga, "Rules for happiness: something to do, someone to love, someone to hope for." Karen akĩonekana akenete mũno nĩ gũcemania na rũru rwa ng'ombe cia Samido, with even her falling in love with this project. Na thutha wa Eddie gũkĩona ndeto ici, nĩ aragĩtigirwo akanĩte gwakana gũkũ nenda-inĩ na kũrekereria ndũmĩrĩri ya kuga no matter what it takes, she gonna make herself a beautiful life. Eddie agĩtigwo na ruo rwa kũ lose some of her dear for project iria makĩambĩrĩirie na Samido, na nĩaugĩte through kũhĩtũkĩra nenda ciake atĩ, "Manifest this tonight: I'm going to make a beautiful life for myself no matter what it takes. #NothingButPrayers." Gũkũ nakuo Akenya na mafans make makĩyumĩria to send and show her love rĩrĩa aragĩthiĩ na mbere na thabarĩ yake ya self recovery. Kikuyu Daily News, subscribe.